Bibilia yuga atĩrĩrĩ, kanitha wa matukũ maya ma mũico nĩ ũgakorwo na riri, nĩ ũgakorwo na hinya gũkĩra kanitha ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Rĩu ta ũyũ ũrĩa Petero angĩriũka ũmũthĩ, ũrĩa waugire nyamba upside down, angĩkorwo Petero no ariũke ũmũthĩ, ndiũĩ kana no ende kanitha cia thikũ ici. Ya ta njĩra, Petero ariũke ũmũthĩ, kana Johana Mũbatithania, kana arĩa angĩ makuire nĩ tondũ wa gospel. Kanitha wa Kristo warĩ ihoero, warĩ handũ ha kũmathia Ngai, warĩ handũ ha kũrĩrĩra Ngai ũtanahunithio nĩ ngoma ũgĩkĩrwo ihu rĩa mũthuthuma. Ihu rĩa mũthuthuma rĩticiaragwo, no andũ monaga wĩna ihu. Andũ monaga wĩ mũhunjia no ti mũhunjia. Andũ monaga wĩ mũini no ndũrĩ mũini. Andũ monaga wĩ mũhoi no ndũrĩ mũhoi. Ũtũragio na ihu rĩa mũthuthuma mũtũrĩre-inĩ waku. Na haha nĩho Akristo aingĩ matereire kĩoneki, haha nĩho Akristo aingĩ makuĩrĩire ngoro, haha nĩho Akristo aingĩ matiganĩirie Kristo. Jesu ndamũtigire, nĩ ithuĩ twatigire Kristo. No ũmũthĩ ndoka tũcokerere Kristo nĩgetha tũciare cioneki citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega ihu rĩa mũthuthuma thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Barũthi tũiyũrĩte gũkũ atĩ kĩrĩa ndetĩirwo nĩ Ngai ndirutaga, wĩra ũrĩa ndetĩirwo nĩ Jehova. Ngoma nĩ ahunithirie na akĩnjĩkĩra ihu rĩa mũthuthuma. Mũrona ũngĩhunjia no hatirĩ, mũrona tũkĩhoya na hatirĩ, mũrona tũgĩtũngana kanitha na meciria ma andũ acio matirĩ thĩinĩ wa Nĩona kanitha. Tũkĩhura thigiro nĩ ũrĩa tũhunjirie. Nĩ ũrĩa tũhunjirie na tũgĩtũma Tũmagwo nĩ ngoro. Aha. Na gũtirĩ wĩra. Tigai kũhenagia andũ atĩ Ngai endaga ngoro tu. Ngai endaga nginya wariũngũ. Ũmũthĩ rekei tũtige maũndũ mangĩ. Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Korintho 6 yugaga atĩrĩrĩ, rutai mĩrĩ yanyu, reke mĩrĩ yanyu ĩtuĩke hekarũ ya Roho Mũtheru, mĩrĩ yanyu ĩtuĩke hekarũ ya Roho Mũtheru. Koguo wambia rũcuĩrĩ rwa mũtwe nginya ndwara ĩkorwo ĩhonoko. No thikũ ici tugaga ĩno ngoro nĩyo Ngai ndakũhe, ndũrenda maũndũ mangĩ. Ngai arenda nginya mwatũka waku.